Rĩrĩa andũ aingĩ marateta na gũkaya kumana na marima marĩa marĩ mabarabara-inĩ thutha wacio gũthũkio nĩ mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura, Samuel Njambuya na Eric Mundia nĩ gũkena marakena tondũ nĩho marutaga gĩa kũrĩa. Kwa ihinda rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku, mokĩraga o rũcinĩ na gũtinda barabara-inĩ ĩno magĩthinga marima marĩ na mwĩhoko atĩ ehĩtũkĩri nĩ mekũmaikia kanyamũ nĩ wĩra ũrĩa mwega mararuta. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ, andũ aingĩ nĩ makuaga matharaũ tondũ hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũgũka na ngari yaku, we woka na ngari yaku gakinya ihiga, rĩkangũtha kũgũrũ, niĩ ngaumia, ngaremwo nginya nĩ gwaka barabara ĩno. Arĩa mahũthagĩra barabara ĩno marauga kũhanĩka kwa mĩtino ya barabara nĩ gũthiĩte igũrũ ngari ikĩgeria gwĩthema marima maya. Hatiagĩte andũ ta 30 makuire barabara ĩno mĩaka ĩro ĩrĩ. No mũhũre irima rĩmwe mbica harĩa rĩroragĩire mũndũ wa nduthi akĩendia nyamũ iria ciĩtagwo ngumu na arathira na arathira nĩ ũndũ wa ndereba atekwenda areherera irima nake ũyũ nĩ hĩndĩ enda gwĩka atĩa kweheria nduthi yake. Mũno mũno kũrĩ atumia nĩ monaga maruo mũno tondũ warwara watwarwo thibitarĩ ihu no maita maingĩ nĩ maimagĩra barabara nĩ ũndũ wa gũtubio tubio nĩ ngari na marima-inĩ na nduthi nĩ cithiagwo cikagũthana nĩ ũndũ wa marima tondũ ĩmwe nĩ ĩgũkorwo ĩkĩ overtake mwena ũyũ cigathiĩ cikagũthĩrwo barabara-inĩ nĩ ũndũ wa marima. No tondũ ũyũ nĩ wĩra wa ihinda inini, anake aya nĩ maroria thirikari ĩtware mũtaratara wa Kazi Mtaani nginyagia matũũra-inĩ mao nĩguo onao mone gĩa kũrĩa. Na tondũ ndĩraigua mũbango ũcio wa thirikari wa Kazi Mtaani, kazi kwa vijana nĩ yũkĩte, no tũhoe thirikari ona ĩkĩrehe makontrakta acio mangĩ hihi mangĩũka gwĩka repair gũkũ, na tondũ ithuĩ nĩ tũkĩrutĩire matũhe wĩra tondũ nĩ wakĩona ithuĩ already nĩ twanjĩtie wĩra. Nĩ wĩra wa thirikari nene na cia matũũra gũthondeka barabara ona gũtuĩka rĩmwe aikari nĩ matuaga itua rĩa gwĩteithia handũ ha gũtũũra metereire thirikari. Kaũndũ gaka tondũ gatigũtũũra rĩ, ona kwĩrutĩra kwa mwanake ũyũ no kwage mwanake ũngĩ ũgũka rĩ, tũkũhea thirikari ya Kenya na thirikari ya kaunti ya Murang'a ndĩgatuĩke atĩ no kũrũmbũiya mabarabara mangĩ, ona maya maitũ nĩ mariganĩire, ona ithuĩ matũrũmbũiye tondũ no ithuĩ na nĩ ithuĩ citizen cia gũkũ Murang'a kaunti na ithuĩ part and parcel ya thirikari. Mbura ĩno ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere na kura, ũguo gũthũkia barabara makĩria na ũguo makaya ta maya no megũthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.